Kurumirira ngui iria ikoretwo igomeire mbunge ya kaunti ya Nyandarua kwa ihinda iraya. Riu atongoria ngathĩ itiganĩte kuma kaunti ĩno nĩ mathing'ĩrĩirie gũkorwo na mĩario gatagatĩ ka atongoria othe makuruhanĩtio ũtongoria-inĩ wa mbunge ya kaunti ĩno nĩguo kũnina ngahĩha iria ikoretwo igomeire mbunge ya kaunti ĩno kwa ihinda iraya. Kĩrĩro kĩa andũ a gũkũ and especially itũra rĩrĩ rĩa Olkalau marahoya gavana Kimemia na ma MCA make na speaker maikare thĩ maranĩrie nĩgetha ũtungata ũke gũkũ mashinani nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekĩka, mbeca ciothe nĩ hingĩre kũrĩa assembly. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa aracemanĩtie na ikundi cia matũũra kuma kaunti ĩno, mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gĩtaũ augĩte ngahĩha ici ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua. Gũkũ rĩu akĩũria gavana Kimemia na speaker Ndegwa Wahome magĩe na gĩikaro nĩguo kũnina ngahĩha ici. Gavana nĩwe ithe wa Nyandarua na no mũhaka ete ciana ciake acicokanĩrĩrie anine haro o ta ũrĩa mũciĩ waragĩrĩrio nĩ mũthuri. No mũhaka nake Kimemia etĩkĩre kwaria na andũ acio mararũa nĩgetha haro ethire. Mwena-inĩ wa aikari a kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ morĩtie atongoria othe athure kuma kaunti ĩno makĩria Seneta Mwangi Gĩthiomi matarĩrie mũingĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Tondũ nĩ ũru mũno gũtuĩka atĩ andũ mararũa mwĩrĩ thigari ciĩroreire. Akorwo nĩ women rep witũ mũndũ gwĩtwo Faith wa Gĩtaũ na seneta witũ mũndũ gwĩtwo Gĩthiomi agĩũke, tondũ na wĩra ũrĩa mũnene Gĩthiomi nĩ ũbatiĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ kũrĩa mbunge akorwo nĩ mbeca irũagĩrwo gũkinyage nginya andũ nĩ mararũa mwĩrĩ. Kwagĩrĩire rĩu gũkũ na mheshimiwa kĩara ũke tũikare thĩ, okorwo nĩ mbara ĩkĩrĩ na bata tũkĩrũe nĩgetha tũmenye kũrĩa tũrathiĩ, tondũ Nyandarua harĩa yakinya rĩu nĩ yarega mĩtheko. Tũkũmahe mweri tomwe ũgĩkorwo matikũnina mbara na matikũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra na thirikari nene ĩremwo nĩ wĩra ũcio, no hoe kũgĩe na demonstration in every month kinya rĩrĩa tũkaiguĩkana nĩ national government. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.